Nĩguo kũiga ũtheru na ningĩ kũnyihia ũgwati wa mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio nĩ ũndũ wa kwaga kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, kaunti ya Nairobi nĩ ĩgathĩkĩirwo watho mwerũ wa kũhũrana na mĩtugo ya andũ gũthumbũra arĩa angĩ. Mĩtugo ĩno nĩ ta gũthũra mata njĩra-inĩ cia andũ na ngari, gũtwarithia nduthi kana ngari njĩra-inĩ cia andũ cia magũrũ, kwanĩrĩrithia rwĩmbo, kũgucĩria thigara kũrĩa gũtarĩ gwĩtĩkĩrie, kũrekereria ihinga kana ihwang'a cia mĩtĩ ikore na kũingĩra njĩra-inĩ cia andũ na ngari, kũrekereria maĩ ma gĩko ona kana wũiro inyũrũrũke njĩra-inĩ cia maĩ, gũkoma mariko-inĩ ma mĩkawa ona kana thitoo-inĩ cia irio, kũmira mũndũ atarĩ na ngacibũ kana gĩtambaya o kĩa mũthemba wothe, na kuona aingĩ mamenyerete o kũrũgama harĩa herĩtwo USIKOJOE HAPA, rĩu watho ũkũrĩte maitho nĩguo kũhũra faĩni arĩa makũnyitwo na ihĩtia o rĩothe harĩ maya. Kĩoho gĩa gatagatĩ ka mĩeri 6 o nginyagia mwaka ũmwe, kana faĩni ya kuma ciringi 10,000 o nginyagia ciringi 500,000 nĩyo hatĩka ĩrĩa mũndũ ang'ethanĩire nayo. Akenya makĩruta mawoni mao. Public toilet ziko lakini za kulipia. Kwa hiyo ndio inafanya watu wanakojoa ovyo ovyo juu. Ukienda kwa county government lazima ulipe. Na watu wengi masola za wana pesa. So county government inafaa itafute safe place za kuambia watu wanafaa waende mali safe, mali kama hapo. Na ikuwe free. Lakini naona hiyo fine iko juu sana. At least wangeweka amount reasonable kwa vile wakati mwingine ni emergency. Either uko na kitu jam imeshikana. The only option labda uruke, na ndio maana umetumiwa kama bodaboda. Gavana wa ihinda wa Nairobi Ann Kananu orĩtie Akenya gũthoma na gũtaũkwo nĩ mawatho maya amu makũrutithio wĩra na kinyi, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ MCA Aro Isambu na Waithaka. Do their things. People should be careful on the way they handle themselves, because many are the times and many other diseases that come with the carelessness that goes with the health issues. It is only fair to say that it is a step in the right direction, though it is a bit harsh and it is going to have challenges in implementation. For example, the assembly is trying to gag touts. Hapo wamefanya vizuri, lakini tunataka na sisi watembee kwa wananchi, watuelezee ndio tuelewe kwa wingi. Honge cia ũgima wa mwĩrĩ, maĩ o ũndũ ũmwe na marĩa matũrigicĩirie ciĩranĩire kũnyitanĩra nĩguo kũrutithia watho ũyũ wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.